Ũrĩmi wa mahiũ mwena wa Kangarĩ kauntĩ-inĩ ya Murang'a kwa ihinda ndũkoretwo ũhĩmbĩirio na gĩkĩro kĩnene kumana na wagi wa mathomo makinyanĩru megemaine na ũrĩmi ũcio. Mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩnyitaga mahiũ hamwe na gũcenjia kwa rĩera nĩ mamwe ma mĩhĩnga ĩrĩa ĩrigagĩrĩria arĩmi kũiga mahiũ. Nĩ tũrona iria rĩa kwendia na tũkarĩhwo mbia mũico wa mweri. Na Ngai nĩ atũteithirie mũno mũno gũkũ gwitũ tũkĩgĩa na ndĩri ĩ haha ĩtagwo Kangarĩ United Dairy. Ona kũrĩ ũguo kũrũmĩrĩra motaro, mathomo o ũndũ ũmwe na mahiũ gũkorwo magĩthũrimwo mahinda kwa mahinda nĩ ataramu arĩa marĩ na ũmenyo, arĩmi gũkũ maugĩte thĩna ũrĩa ũramatangaga nĩ ũthirĩte. Ng'ombe ona ĩrĩ ĩtaraigua mwĩrĩ wega, ĩ handũ hena ũrugarĩ nĩ ũmĩteithagia, yaheo ndawa ĩka react na ihenya na ng'ombe ĩyo ĩgacokia thayũ wayo wa ũgima wa mwĩrĩ. Mũtaaramu wa mahiũ Joyce Wanjikũ akoretwo agĩtuĩkania matũra ma Kangarĩ akarigita mahiũ na oho agatara arĩmi mĩthemba ĩtiganĩte ya irio iria irĩ na umithio kũrĩ mahiũ mao. Mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe ng'ombe yake 3% of the body weight dry matter. Okorwo ng'ombe ĩna kiro ta 500 ũgeka 3% of the body weight ũkona nĩ ta kiro 15. Ngahota kuona irio ingĩ ona itarĩmagwo nĩ andũ ngatwara thoko. Ũguo rĩrĩa mũthuri arakama arakorwo agĩtungata ng'ombe na niĩ ngoragwo ngĩthiĩ ngĩetha mai nĩgetha ngorwo ngĩrĩma namo. Thengia na mĩciĩ-inĩ Wanjikũ no akoretwo agĩthiĩ mathukuru-inĩ, arutwo thukuru-inĩ wa anake wa Kĩgumo makiuga kũrũmĩrĩra mathomo marĩa mamũkĩrĩte nĩ mahotete kũrĩithia ngũrũwe makĩria ma 40 ũndũ ũrĩa ũmateithĩrĩirie gwĩkũria. Nĩ gũkorwo ngũrũwe citũ nĩ ciambĩrĩirie kũrwara na igakoragwo maita maingĩ no kũhuhĩrwo irahuhĩrwo ndawa mĩgongo nĩ kũgĩa ironda. Hau nĩho tuonire tũtirahota gũtwarithia ngũrũwe, ngũrũwe itiraciarana wega. Arĩmi ona gũkĩrĩ ũguo morĩtio gwĩtĩkagĩra gũthũrimĩrwo mahiũ mao nĩ ataramu arĩa mohĩgĩrĩire nĩguo makahota gũkũranwo thĩna mbere ya wĩhĩrĩirie. Rĩngĩ kwĩna winter, kwĩna winter nĩ kũigua heho akanjĩra kĩrĩa ngwambia gũthiĩ ngĩciheaga na mũrĩre wa ũrĩa ndarĩte naguo nĩ ũkoretwo ũkĩndeithia mũno. Mahuti marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ngĩrĩaga ona irio ingĩ cia supplement nĩ andaraga ũhoro icio. No nyende gũtũmĩra ultrasound ĩrĩa ĩroraga mahu ma ng'ombe atĩ ndekĩra probe atĩ mũrĩmi no ahote kuona ng'ombe ĩno ĩna ihu na ĩna mĩeri ta ĩigana na ĩgaciara tarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.